Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana. Wi mwega mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwiga rwa Mana. Turatura mahinda andu moragwo ni hinya na andu magathundika ngoro kwanja marora maundu uria mahana. Marora uria indo igire goro, karora uria muturire urituhire, githomo ni wa kiu ugakinya handu ukarigwo turorete ku. Na nikio tukoretwo na topic ino nigetha ikumiririe we my brother na my sister, kuririkanie nduthiaga thabari no wi wika, ni kuri Ngai mutwaranaga nake, na ni kuri Ngai ugukuaga, ni kuririkanie ati Ngai ena muturire waku moko-ini make. No ng'ethere mahinda maria maroka wina mwihoko na wina ucamba ukimenyaga nduri wika. Ngai uria wari nawe mahinda mahitukite niwe wi nawe umuthi na nginya muthenya wa rucio nowe ugagukua. Iyo ni ukoretwo indumiriri itu iria tukoretwo tukiaria uhoro wayo. Ira tutirakionire Daudi akiuga ati tiga ndoi ati ningionera wega wa Ngai ndi bururi waria mari muoyo ningiakwite ngoro na akira ngoro yake yeterere Ngai na reke nguire kugia na mwihoko na witikio te maundu matigotura uria mahana no mariagirira niro ikinya ria mbere ria ku face the future with confidence kimenya nduri wika ni kuri Ngai uri hamwe nawe. Muthi ndirenda turore mandikirwo ni munabii Isaia akiandikira Aisraeli. Isaia mena munabii ungi wetagwo Jeremia, wira wao wari wa gutangatha judgment ya mere ni kuri ituiro riroka, ni kuri na judgment iroka, mwaganite mukagana biu. Na reke ngwire with every sin kana rebellion twakorwo nayo ikwagarara kurega Ngai na waganu, Ngai ehitite na kuria na humwe mumureni wa gatandatu akaigate no nginya aherithie waganu, ndatigaraga waganu tare muherithie. Ona hindi ya Nuhu ndurakiririkana akiuga ni kunina mari yothe no mandiko makaiga Nuhu akiendeka maitho-ini ma Ngai. Aisiraeli matikehoe mihianano, matikiagane, athamaki matiuke morage anabii a Ngai na meke maundu moru muno. Ngai akiuga ni ndakinya mwisho wako, gikombe giakwa kia marakara ni kiiyura, aya ni ndarikania nao, gikombe giakwa ni kiiyuru. Ngai akona gikombe. Riu Isaia na Jeremia mari akwira roya ni kuri marakara maroka, ni kuri marakara maroka, ni kuri iherithia riroka, ni kuri uru wa Babuloni ni uroka, ni ukumukora. Ni muroka ni ono githia migwate miaka mirongo mugwanja ndungithika yatakwirite ni ukaragwo ukimenya ona nie hau ndirathie ndi hakuhi guthie mege na aria mararora bururi witu orora maundu maria marekika. Mundu wina ugi wa kiroho no amenye tukihinda-ini gia ituiro na Ngai atangituteithia no kiatu save maundu no makorwo matari mega. Riu Isaia ri ni agitumirwo akiuga no riu ri Ngai ni akiri na andu mamwendete, ni kwari na andu athingu ta Isaia akiri umwe kuri andu metigirite Ngai na nikio aheirwo ndumiriri yo ni Ngai. Ukithoma Isaia 3:10 maandiko maugaga atiriri, ha uhoro wa mundu uria muthingu ri ugai ati ni akagacira, ni gukorwo aria athingu makariaga maciaro ma maundu mao maria maneka. Iyo niyo yari ndumiriri ya Isaia. Ni ndiramenya kwina judgment ni roka, kwina ituiro ni roka, no uhoro wa andu aria athingu mera no makagacira, maundu mao ni marore. Na niho ndirakwariria we my brother na my sister we urathikiriria, angikorwo ni utwaranaga na Ngai na ni ukoragwo no horo wa gwitigira Ngai, Ngai araiga irai mundu ucio maundu make no mekwagirira, maundu make no mekwagira, maundu make ni marore. Reke ngwire my brother na my sister, maundu maku ni marore, maundu maku no mekwagirira ni undu wa Ngai uria wihokete. Ngai ndarakunoria nigetha aguthinje, aca ena kirigiriro akuigeire mbere, ena maundu mega akuigeire Ngai. Ngai ti muria nguru na ndangiriganirwo uria wanarugama nake. Ni tuli na example nyingi muno thiini wa maandiko
ona riria judgment ya kinyire gukituika no nginya andu aya managwo Ngai oire andu aria mamwitigirite ta Danieli, Shadrach na Meshach na Abednego akimahe favor maitho-ini ma Nebukadnezar muthamaki wa Babyloni magituika nene Babyloni. Ngai oire mundu ta Jeremia, mandiko maigaga Nebukadnezar niwe waheanire watho akiuga Jeremia ni agitirwo ina ndakahutio ni mundu, Ngai akimuhonokia. Ngai akira mundu ta Baruku, Baruku ari mundu rawandikaga ibuku ria Jeremia niwe wari munini secretary wa Jeremia na ndu ndwanagituika secretary ugatake minutes. Baruku niwe wayaga minutes na Ngai akiuga ni undu uria twaranite na ndungata yakwa Jeremia ni ukora na moyo waku irai andu aria thingu maundu mao no makagacira. Ngai akira Loti tutingihutia Sodomu na Gomora wi guku uma nigetha tunine itura riri. Do you know ne judgment ire kwiroka? Do you know ruore kogoka thutha uria turorete? No face future with confidence. Ukimenyaga ati maundu mandu aria thingu Ngai ni amagacagiria. Ngai akorane reke tuhoe. Tũgũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watwĩra atĩ maũndũ ma andũ arĩa thingu no makagacĩra. Mwathani twage kũmenya tũrorete future hana atĩa na makĩria twacũthĩrĩria maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa bũrũri witũ tũkarigwo riumĩrĩria ritũ nĩ rĩrĩkũ. No wĩ Ngai mũrori wa andũ arĩa thingu waheaga Elija gĩa kũrĩa hĩndĩ ya ng'aragu ona gĩa kũnyua. Na ndĩretĩkia my brother na my sister aria mangikorwo makirigwo turorete ku Mwathani no ri tumaga mahuru mamahe gĩa kũrĩa. Maũndũ mao no marĩ gacagira tondũ nĩ athingu na metanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na makĩrĩgũrĩrie maũndũ marĩa marakwĩhokera mwaka ũyũ wa kwambararia maririkane no tuĩka wa kũmacokeria mahoya mao thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndũkariganĩrwo. Tell the righteous it shall be well with them. Wewe muthingu we mwetigeri Ngai maundu maku no mariagirira. Ndiagicokia ngatho nĩ kũnyitanĩra nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kunyandĩkĩra message iyo comments. Ngai akũrathime na gwĩke wega ona gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Maundu maku my brother na my sister marogacĩra. Nĩngwendete na wĩ kĩrathimo. Asante sana. Tidia thayo. Thank you.